Ũhũthĩri wa rũrenda rwa TikTok nĩ ũiyũkĩtio na gĩkĩro kĩnene to gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ nginyagia nja wa bũrũri, na ũrĩa rũrathiĩ na mbere na kwĩgĩra ngumo kuma rwaingĩra bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2020, noguo rũratũngio mũng'ethanĩro, amwe makĩũhũrĩra rũhĩ nĩ kũmahingũrĩra mĩrango ya kwĩmathĩra. Kiumia gĩkĩ, ndereti ya kwendekithia rũrenda rũrũ rũhingwo ĩkoretwo ĩgĩcirĩrwo mbunge-inĩ ya bũrũri, atongoria makĩahũka na igũrũ rĩgiĩ itua rĩa kũhinga kana kwaga kũhinga TikTok. There's nothing evil being on TikTok, Honorable Speaker. I am also on Snapchat, Honorable Speaker. And all these apps are my teenage daughters who have downloaded them on my phone, shown me how to use them. In this digital age, we cannot as a country afford to live in isolation. We cannot operate from some island. This age knows no boundaries, knows no borders, and therefore it will be foolhardy even to contemplate banning not only TikTok. Rũrenda rũrũ rũkuithĩtio mũrigo wa kũhurutĩra mwaki wa ũrathoni nenda-inĩ, ũrĩa ũrotwo nĩ nginyagia ciana nini, iria ihetwo wĩyathi wa kũhũthĩra thimũ na macini ingĩ cia ũkinyanĩria. The petition alleges that TikTok collects a significant amount of data on its users, including information about their device, location and browsing history, and sharing with third-party companies without users' consent. Rũrenda rũrũ rũkoretwo rũkĩhũthĩrwo na njĩra itiganĩte, amwe marũhũthagĩra gwĩcanjamũra na kũhoreria meciria, angĩ nĩ kĩharo gĩa ithũkũma, ona gũtuĩka angĩ marũhũthagĩra gũtambia mĩtango ya ũrathoni makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Waingĩra live TikTok rĩ, tondũ gũkĩrĩ na ma-followers kadhaa rĩ, nĩ mokaga gũgũ-support na talent ĩrĩa wĩnayo. Ũgakora nĩ anjikĩria ta ngiri, na ikĩrio ngiri ta 5, no nĩ cia gũkwamũra nginya kũrĩha nyũmba, angĩkorwo nĩ ũrarĩha nyũmba, angĩkorwo he handũ gũthiaga nĩ wakwamũka, angĩkorwo he mabataro uma namo nĩ wahingia. Mũndũ rĩu aikarĩte nyũmba, handũ ha gũtinda ecirĩtie maũndũ maingĩ, no aingĩre TikTok, ambĩrĩria gwĩka ta kũina ũguo, no na rĩu hau gakamũgirĩrĩria gũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ ta kũnyua drugs. TikTok nĩ minaga stress. Na angĩkorwo tondũ bũrũri ũrĩ mũritũ, no matũrahire njĩra ĩngĩ ya kũmina kĩ? Stress. Tondũ rĩu TikTok waingĩra rĩrĩa wĩ harĩa nyũmba gwaku kana wabici horeire harĩa, nĩ ũkuona tũndũ tũingĩ ũgakena, ũkona biacara. Mwaho wa Kenya marauga ti kĩhoto kũhinga rũrenda ta rũrũ, rũrĩa rũrateithia aingĩ, ithenya-inĩ rĩa ũguo, gũbatiĩ kũgathĩkwo mawatho na mĩtaratara ya kũgirĩrĩria mũndũ wothe gũkinyĩra marĩa kũratuĩka nĩ maragarara ũndũire na mĩtugo ya ndini. Fika mpaka job yenye nilipata through TikTok by the way. So nimebenefit nayo sana. Koguo thirikari nĩ yũke na mũtaratara mwega wa kuga atĩrĩ TikTok ĩbatiĩ kũhũthĩrwo na njĩra ĩno neno. Mũtaaramu wa meciria Trufena Wangarĩ akĩũria aciari kũmenyerera kĩrĩa ciana ciao irerorera, amu no makorwo makĩrorera thenema cia ũrathoni iria ingĩcũngĩrĩria gũthũkia mũtũrĩre wao wa thutha-inĩ. Tũngĩrora especially ta TikTok na ti njũru tondũ nĩ ona ndĩokuo niĩ, no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda tũrore ũhoro wa social media mũno na ciana, especially mwena-inĩ ũcio, tondũ nĩ ũkuona gwakinya thaa 3:30 he andũ maroka. Andũ acio maroka, kũrĩ ũndũ maroka maikarĩte na njĩra ĩtagĩrĩire ona hanini. Ũhũthĩri wa rũrenda rwa TikTok ũkoretwo ũgĩtetwo nĩ mabũrũri mangĩ ta USA, India, Iran, gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ. Rĩrĩ ndereti ĩgiĩ kũnina rũrenda rwa TikTok ĩrĩgĩrĩire kwarĩrio mbunge-inĩ ya bũrũri, arĩa magunĩkaga kũgerera rũrenda rũrũ marehoka atĩ thirikari ndĩkũmaninĩra harĩa marutaga ũboco wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjirũ wa Marũbũ.